Finally, Njambi wa Njaũ ũrĩa wathomaga mohoro ma Television Inooro TV me hamwe na ex-presenter ũĩkaine ta Ken wa Kũraya nĩ ũmbũrĩte maũndũ marĩa matiga andũ megekeire Njambi akĩyumĩria na kuonania rĩu nĩ acokete kwa Inooro and Royal Media Services thutha wake kwaga kuonekana kuma rĩrĩa ndeto ciao cia gũbutwo wĩra ciahithũririo kĩndũ 3 to 4 months ago, harĩa Ken wa Kũraya clarified na kuonania mũndũ ũrĩa wamũbutithirie wĩra kwa Royal Media Ken agĩthiĩ na mbere na kũlaunch his new job na bookline yake hamwe na mabuku make igongona rĩrĩa rĩakinyĩtio nĩ andũ aingĩ but very few people kuma kwa Royal Media. Na rĩu thutha wa matukũ maingĩ Njambi wa Njaũ atarĩ yumĩria kĩng'ang'a-inĩ gũtheria ũrĩa gwathire na mbere na gĩtũmi gĩake kwaga gũkorwo atagũthoma mohoro ma Inooro ona thengia wake gũthing'ĩrĩrio nĩ arũmĩrĩri ake amwe magĩthiĩ nenda-inĩ ciake na kũmũria directly gĩtũmi gĩake kwehera Television-inĩ. Rĩu Njambi nĩ arĩtie na kũheana ndeto njega harĩa atheretie ndeto ciake cia gũbutwo wĩra kwa Inooro TV. Njambi akĩaria thutha wa fan ũyũ wake Jeff Mwangi kũmũria wabutirwo nĩkĩ, kĩũria kĩrĩa orĩtie Njambi thutha wake kuonania mbica ĩno yake na kuga Royal Media Services. As you can see here, Njambi akiuga hata wewe umerealize ukinyamaza hamuongei, laughing emojis. Njambi akiuga sini live akionania ha location according to pin location yake akimitagate this ka photo here ahũrirwo premises ya Royal Media Services. Njambi akionania at last she is still at Inooro kuria kiri this is after many days atakuonania kana kwaria ciĩgiĩ Royal Media. Njambi wa Njaũ akĩyumĩria gũcokeria fan ũcio wake ũmũrĩtie abutirwo nĩkĩ, akĩmwĩra Jeff Mwangi ũgĩbuta kana. Oho mashabiki make makĩyumĩria kuga Njambi has always been working at Inooro but behind the camera star reporter amwe makĩithũria Inooro is looking for another presenter ũrĩa marĩthomaga mohoro me hamwe na Njambi. Tũgĩtanya Njambi wa Njaũ nĩ agũkorwo agĩcokereria back to our screens o ta hau kabere.